Nĩ thikũ ithatũ rĩu kuma mwaki wa gĩthaka watuthuka mwena wa Merti kaunti-inĩ ya Isiolo na gũcina ithaka cia Matarba, Korbesa na Malkagala kũrĩa arĩithia a mahiũ makoretwo makĩrĩithia mahiũ mao. Athuri a itũra, aikari na ateteri a ihoto cia ũmũndũ mwena ũyũ nĩ macakaĩte kuona nginyagia rĩu gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio rĩa kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa rĩu ũcinĩte makĩria ma kilomita 10 cia gĩthaka na nĩ wambĩtie gũtherema ithaka-inĩ cia Iresaboru, Badana na Sericho. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa athuri a Forana Mohamed Konso nĩ morĩtie thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ĩno cimateithie kũhoria mwaki ũyũ kuona waya gũtherema nginyagia mĩciĩ-inĩ yao, makiuga rĩu ona mahiũ mao maya gũkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa. The national government should take this thing as a matter of emergency. We have contacted various institutions including National Disaster Management. Hii moto lazima ina madhara mingi sana, hata inaweza kuaffect wanyama wa pori, inaweza kuaffect binadamu. Kama hatua hapana chukuliwa haraka, tutabaki bila nyasi katika eneo hizo zote mpaka kufikia hiyo nyasi, moto hiyo itaenda mpaka Habaswein pale barabara ya Wajia inafika. No na gũtuĩka nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, Abdullahi Haji augĩte amwe a arĩithia nĩ marugagĩra ithaka-inĩ ici makĩrĩithia na oho no mahũthagĩra mwaki gũthũya ũkĩ. Kuna mambo ambayo climate change wanazungumza na fundings aina yoyote zinafanywa, lakini katika hii sehemu zetu mambo zikitokea hakuna watu ambaye wanashughulika na hiyo climate change na kuchunga mazingira zimeweza kusaidiana. Kwa hivyo tunaapili kwa viongozi wote waweze kushikamana, waweze kukimbiza hii moto isisambaye kufika mijini. Inaonekana ya kwamba inatoka mistuni, moto zinaelekea mijini. Maugĩte otaikari nĩ makoretwo makĩgeria kũhoria mwaki ũyũ ĩndĩ nĩ ũmakĩrĩtie hinya kuona nĩ ũratherema na ihenya, makiuga ithaka ici ihĩte nĩ mangĩarĩithia mahiũ mao ihinda rĩa mĩaka 2. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.